From verse 7. Sometime later, the brook dried up, because there had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him, go at once to Zarephath in the region of Sidon and stay there. I have instructed a widow there to supply you with food. So he went to Zarephath. When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. He called to her and asked, would you bring me a little water in a jar so I may have a drink? As she was going to get it, he called, and bring me, please, a piece of bread. The woman said, as surely as the Lord your God lives. She replied, I didn't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little olive oil in a jug. I am gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat and die. Elijah said to her, don't be afraid. Go home and do as you have said. But first, make a small loaf of bread for me from what you have, and bring it to me. And then make something for yourself and your son. For this is what the Lord, the God of Israel, says. The jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord sends rain on the earth. May God bless his word. We are going to hear the word of God today, as God shall enable us under the theme giving. I want to read Luke chapter 9, verse 13. I'll try to be brief so that we don't stay much longer than we should. Luke chapter 9, from verse 10, is an encounter of Jesus with a multitude of people. He taught them and they were listening eagerly. They actually didn't know that they are getting hungry. But the disciples of Jesus showed the concern. And their concern was, Jesus let these people go so that they may be supplied with food from elsewhere, for we don't have enough for them. And Jesus tells them, you give them something to eat. Praise the name of our God. Amen. And they answered Jesus, we have only 5 loaves of bread and 2 fish. Praise the name of our God. Amen. Jesus said, give them something to eat. And the disciples says, we only have. Hallelujah. Amen. What this word was teaching me is that we know about only what we have, because we are selfish enough
to think about our survival from only what we have. niguo ogwiciria uria tungituika gutura na kiria twina kio. But God wants to use only what we have No nake Ngai ni arenda kuhuthira kiria twina kio to supply to us even what we don't have. niguo atuika wa gutuheo na kiria tutari. What we need to learn today, Kiria ndirenda tuthome umuthi that we don't give to God, tutituikaga kuhe Ngai, or God does not demand our giving to exhaust us. no ni onake Ngai ndatuikaga gutuhoya kiria tumurutagira niguo atunine, But He demands our giving to exalt us. no atuikaga wa gutwitia kiria twina kio niguo atuika wa I gutwakana. said, Ndirauga atiriri, the will of God is not to exhaust us. wendi wa Ngai ti gutunina, His will is not to wear us out. wendi wake ti gutuninania But biu, His will no ningi wendi is wake to exalt us ni gutwambararia through our giving. kuhuthira kiria tuheanaga. Praise the name of our God. Amen. God is not in lack. Ngai ti kwagagite. Praise the name of our God. Amen. He has anything, Ena kindu o giothe, and His kingdom, He has an overflow. no thamaki wake ona ni guitikirira uraitikirira. Hallelujah. Amen. The fish were 5, the fish were 2, Thamaki ciarĩ igĩrĩ the breads were 5. na mĩthagate yarĩ ĩtano, And when they surrendered the bread and the fish no rĩrĩa matuĩkire a kũneana thamaki na mũgate on the hand of Jesus, moko-inĩ ma Jesu, they were multiplied. nĩ ciatuĩkire cia kũhũrithanio And maitho, everyone ate to their fill. na magĩtuĩka a kũrĩa nginya makĩhũna, And even more than they had remained. na igĩtuĩka cia gũtigara nyingĩ. Praise the name of our God. Amen. Giving brings multiplication. Kũheana nĩ gũtuĩkaga gwa kuongerera, And actually withholding brings exhaustion. na kwĩnyitĩra nĩ kũheaga gũthira. Praise the name of our God. Amen. Hallelujah. Amen. We have read First Kings. Nĩ twatuĩka gũthoma athamaki wa mbere. A woman was there at Zarephath. Mũtumia nĩ arĩ ho, And Elijah goes and tells her, na Elija agĩthiĩ na akĩra mũtumia ũcio, give me some water to drink. he tũmaĩ twa kũnyua. And she was at a rush Na agĩtuĩka wa gũteng'era to get Elijah water to drink, kũmũgĩrĩra maĩ nĩguo atuĩke wa kũnyua, because she had enough water. nĩ tondũ arĩ na maĩ maingĩ. Praise the name of our God. Amen. She had enough water to drink, Nĩ arĩ na maĩ maingĩ ma kũnyuo, and she wanted to give na nĩ eharĩirie kũheana, because she had. nĩ tondũ arĩ namo. She did not question giving water Ndatuĩkire wa kũũria kĩũria igũrũ rĩa because she had plenty of water. tondũ arĩ na maĩ maingĩ. But Elijah did something else, No ningĩ Elija agĩka ũndũ ũngĩ, something that was not received so well by the woman. ũndũ ũtatuĩkire wa kwamũkĩrwo wega biũ nĩ mũtumia Elijah ũyũ. tells her, Mũtumia ũyũ akĩra Elija, also yani Elija akĩra mũtumia ũyũ, bring me a bread ona mũgate ndehera, so that I may eat also. nĩguo nduĩke wa kũrĩa mũgate. And the woman tells him, wait now, Nake mũtumia akĩmwĩra rĩu eterera, asking for bread ũroria mũgate, I don't have. niĩ ndirĩ na mũgate. All what I have O kĩrĩa ndĩ nakĩo is a handful of flour no kamũtu kanini and a little of olive oil. na tũmaguta o tũnini. And my plan concerning that Na mũbango wakwa igũrũ rĩa ũhoro is ũcio I'm collecting these few sticks, nĩ kũngania tũkũ tũtũ, make a bread and eat together with my son, tũthondeke mũgate na tũrĩe na mwana wakwa, so that we can eat nĩguo twatuĩka a kũrĩa and from there die. na twatuĩka a kũrĩa hau rĩu Praise the twatuĩke a name of gũkua. our God. Mwathani egocwo. What I'm glad about Nĩkĩĩ tũratuĩka a gũthoma, is even what the woman wants to withhold kĩrĩa mũtumia atuĩkaga wa kwenda kwĩnyitĩra, is not promising life. ona kĩo gĩtiratuĩka gĩa kũrehe muoyo, It's only promising death. ona kĩo kĩratuĩka gĩa kuonanĩrĩria It is gĩkuũ, not promising supply. gĩtironania ũingĩ, It is promising lack. kĩronania kwaga. She's saying, I want to eat.
akiuga nĩ ndĩrenda kũrĩa and after eating I will die. na ndarĩkia kũrĩa no gũkua ngũkua. Praise the name of our God. Mwathani agocwo. And Elijah tells her, don't worry. Nake Elija akĩmwĩra tiga kũmaka. Do not worry. Ndũgatuĩke wa kũmaka. We know why we fail to give. Nĩũĩ kĩrĩa kĩgiragia It tũheane. is because of Nĩ worries. tondũ wa kũmaka. We have occupied ourselves with so much worries Nĩtũtuĩkĩte a kwĩrigicĩria na kũmaka in kũingĩ. that we cannot stretch our hands to giving, Na nĩkĩo ona tũtingĩtambũrũkia guoko gwitũ tũheane. knowing that our giving to God Tũkĩmenyaga atĩ kũheana gwitũ kwĩ Ngai means God surprised to us. kuonanagia ũrĩa Ngai egũtuĩka nako wa Elijah gũkũhe. tells her, don't worry. Elija akĩmwĩra tiga kũmaka. Just listen and obey what I'm telling you. Tuĩka wa gũthikĩrĩria na wĩke ũrĩa Go ndĩrakwĩra. and prepare me bread. Thiĩ ũthondekere mũgate And thereafter, na thutha ũcio you will prepare yourself. nĩ ũgũtuĩka wa gũthondeka waku Bread for you, mũgate waku bread for your son. na mũgate wa mwana waku. Not only now as you had intended, No to ũmũthĩ tu but today no ningĩ ũmũthĩ and tomorrow rũciũ and until the day ona nginya mũthenya ũrĩa God provides rain from heaven. rĩrĩa Ngai agatuĩka wa kũheana Listen to me today. tuĩka wa gũthikĩrĩria ũmũthĩ. Elijah tells her, Elija akĩmwĩra preparing a bread for me wathondeka mũgate wakwa means kũrauga atĩrĩrĩ supply for you kũratuĩka kũheo kũrĩ we today ũmũthĩ and days to come. ona thikũ iria ingĩ igũka. Praise the name of our God. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. I am glad to hear this word, Nĩ ndĩrakena kũigua kiugo gĩkĩ that what I have kĩrĩa ndĩ nakĩo or what it can speak o kĩrĩa kĩngĩtuĩka gĩa kwaria is exhaustion. no gũthira. Hallelujah. Amen. It's getting used up. Ĩratuĩkaga o gĩa kũhũthĩka. Sometimes we strain to budget our resources. Maingĩ nĩ tũgeragia kũgeria kũbanga bajeti citũ. Sometimes we strain trying to budget for little that we have. Maita maingĩ nĩ tũgeragia gũthondeka bajeti ya kĩrĩa kĩnini twĩ And at nakĩo. that time we find ourselves even failing No na mahinda mau nĩ tũkoragwo ona tũtuĩkaga kũgũa. to give what belongs to God Gũtuĩka tũkaremwo nĩ kũheana nginya kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũheo Ngai. because we feel Nĩ tondũ nĩ tũraigua it should help us manage our budget. atĩ nĩ gĩgũtũteithĩrĩria gũthondeka bajeti itũ. Little do we know, O ithuĩ tũtekũmenya we are limiting God from supplying to us. atĩ nĩ tũratuĩka wa kũhingĩrĩria Ngai nĩguo atuĩke wa gũtũhe. Little do we know, Ithuĩ tũtekũmenya it's all about our selfishness, nĩ tondũ wa mwĩyendo witũ. that we deny God what belongs to Him. Nĩ tondũ kũima Ngai kĩrĩa kĩ gĩake. I want to show you a selfish character Ndĩrenda gũkuonia mwĩyendo witũ. in the book of Mark 14 from verse 4. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 14 verse A woman comes to Jesus mũtumia agĩũka kwĩ Jesũ and she pours oil on her head, or his head. agĩtuĩka wa kũmũitĩrĩria maguta mũtwe-inĩ wake. And the disciples were there. Na arutwo a Jesũ marĩ ho. Hallelujah. Amen. And when they saw the woman pouring oil on Jesus, Na rĩrĩa monire mũtumia agĩitĩrĩria maguta Jesũ, they felt bad because nĩ matuĩkire a kũigua ũũru they were selfish. nĩ tondũ nĩ meyendete. And they started asking, Na makĩanjĩrĩria kũũria why these wastes? nĩ kĩĩ kĩratũma tũkorwo na waitangi mũnene ũũ? Why these Nĩ wastes? kĩĩ twĩ na waitangi ũũ? We should sell that oil, Nĩ maguta maya nĩ kwendia tũngĩendia, and the money obtained from the sale na mbia iria tũkuona thutha wa twendia would be used ituĩke cia kũhũthĩka, to meet our wages, ituĩke cia kũhũthĩka na mĩcara itũ, our wages, mĩcara itũ, and also na ningĩ supply to the needy. na iteithie andũ arĩa matehotete. And they told the woman, stop wasting. Na makĩra mũtumia ũrĩa tiga gũitanga. We have better things to do with that oil. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ mangĩ mega na maguta maya. Hallelujah. Amen. And Jesus tells them, stop. Na Jesũ akĩmera tigai, Leave her alone. tiganai na mũtumia ũyũ. Hallelujah. Amen. Why are you bothering her? Nĩ kĩĩ kĩratũma mũmũthumbũre? She has done a beautiful thing. Nĩ eka ũndũ mwega mũno. To Jesus, what she did was beautiful.
kwĩ Jesũ ũndũ ũrĩa ekire warĩ ũndũ mwega, And if anything should matter, ana angĩkorwo he ũndũ warĩ wa kũmakania is our giving nĩ ũndũ wa kũheana, becoming beautiful before God. ũngĩkorwo nĩ ũkuoneka wĩ mwega mbere yake. Praise the name of our God. Mwathani agocwo. They saw that this oil can be used for another purpose, Makĩona maguta maya nĩ mangĩahũthĩkĩte na ũndũ ũngĩ other than the purpose it is meant to serve. gũkĩra ũndũ ũrĩa wekagwo na mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo. It cannot serve any other purpose Nĩ ũngĩonekire nĩ ũngĩacabire maũndũ mangĩ than the purpose it has been set apart for. gũkĩra ũndũ ũrĩa rĩu wekagwo hĩndĩ ĩyo. And if it serves that purpose, Na angĩatuĩkire wa gwĩka ũndũ ũcio, it will be a testimony today no nginya ũngĩakorirwo wĩira and ũmũthĩ even days to come. na wĩira thikũ igoka. I am preaching this word today Aratuĩka wa kwaria kiugo gĩkĩ because ũmũthĩ Jesus said nĩ tondũ Jesũ augire in verse 9, truly I tell you, thĩinĩ wa mũhari wa kenda whenever the atĩrĩrĩ, gospel atĩ o handũ hothe ũhoro ũyũ is ũkaheanwo, preached throughout the world, o handũ hothe ũhoro mwega ũkahunjio, whatever she has done ũndũ ũyũ watuĩka wa gwĩka, will also be taught. o naguo nĩ ũgatuĩka wa gũthomithanio. Praise the name of our God. Amen. Have you seen that scripture? Nĩ wona rĩandĩko rĩu I'm using this woman today aratuĩka wa kũhũthĩra mũtumia ũyũ ũmũthĩ because she did that which was right nĩ tondũ before nĩekire God. ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mbere ya Ngai. And this word will be preached forever Na ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũũra ũhunjĩtio because tene na what tene. she did was acceptable. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ekire warĩ ũndũ mwĩtĩkĩrĩku. If she did otherwise, Angĩkorwo nĩ ekire ũndũ ũngĩ, this word will never be a testimony. ũndũ ũyũ ndũngĩrakorwo wĩ ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Her action would not transform other people. Gĩko gĩake gĩtingĩratuĩka gĩa kũgarũra andũ angĩ. I'm saying this. Ndĩrauga ũũ, We cannot substitute our giving. tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka a kũrutaruta ũheani witũ. This oil could not be substituted to do any other thing Ũndũ ũyũ wa maguta maya ndũngĩatuĩkire wa kũrutwo wa gwĩka ũndũ ũngĩ, than anointing Christ. no warĩ o wa kwamũra Jesũ. For it was prophesied earlier on. Nĩ tondũ nĩ watuĩkĩte wa kũrathwo na kũu mbere. I'm saying this, I have heard stories. Let me call them stories. Nĩ ndĩrenda kuga ũũ tondũ nĩ njiguĩte ng'ano nyingĩ. Someone saying, I have done this with my tithe. Andũ makiuga njĩkĩte ũũ na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi. When did God tell you to do things with his tithe? Nĩ atĩa Jesũ akwĩrire wĩkage na gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi. And what I know is he says, bring your full tithe. Na ũndũ ũrĩa ndĩramenya ugĩte rehe gĩcunjĩ gĩaku gĩothe gĩa ikũmi. Where else are you taking the tithe? Nĩ kũ kũngĩ kũu ũtuĩkaga wa gũtwara taithi. Wherever you take it, it doesn't go as a tithe. Kũrĩa guothe nĩ kũngĩ ũtwaraga ndĩthiaga ĩhana ta It is taithi. only the tithe when it is presented. Gĩkoragwo gĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩrĩa gĩatuĩka gĩa I've heard kũheanwo. people telling me Nĩ njiguĩte andũ aingĩ makiuga that I use my tithe ndĩroire gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi to pay school fees for so and so, kũrĩhĩra mũndũ ng'ania mbeca cia to thukuru, pay school fees for that orphan. kũrĩhĩra mwana ũrĩa wa ndigwa mbeca cia thukuru, Paying school fees is a wonderful thing. kũrĩha mbia cia thukuru nĩ ũndũ mwega, It is the greatest thing. nĩ ũndũ mũnene. But using the tithe, No kũhũthĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi it is the ũkarĩhe, worst thing. nĩ ũndũ ũtarakenania For na it hanini. belongs to God. Nĩ tondũ gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kĩa Ngai. It is just a 10% out of 90. Nĩ tondũ nĩ 10% igũrũ rĩa igana. God can never be deceived. Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩhenio. You want to use the 10 so that you remain with 90 for selfish affairs and ambition. Ũrenda kũneana iria ikũmi nĩguo tigwo na mĩrongo kenda. Nĩ I'm ũndũ wa maũndũ urging us maku. believers, Na ithuĩ ta etĩkia we do not give to God because he is not in any lack. tũtiheaga Ngai nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte wa kwaga, And you don't need excuses na tũtingĩona gĩtũmi why not to give to God. gĩa kũgirĩrĩria tũhe Ngai, Rather than excuse, fail to give. no ningĩ kuonania tũremetwo nĩ kũheana. Fail to give rather than giving excuses. Kaba gũkorwo ndũheanĩte gũkĩra kũheana itũmi. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. The oil
was meant to serve a divine purpose. maguta maya marĩ ma gwĩka ũndũ wa mwanya. Jesus said, Jesu akiuga she is doing a thing that you could not do. areka maũndũ inyuĩ mũtangĩeka. This oil was preparing Jesus for his burial. maguta maya maharagĩria Jesu nĩ ũndũ wa gũthikwo gwake. And it was divine, for during his burial, he was not anointed. hĩndĩ ya gũthikwo gwake ndatuĩkire wa kũrathimwo. And according to the Jewish custom, na kũringana na mũtugo wa Ayahudi, they used this oil to prepare someone for burial. maguta maya mahũthagĩrwo kũharĩria mũndũ nĩguo athikwo. The most wonderful thing is, ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ the woman anointed Jesus when he was alive. mũtumia ũyũ atuĩkire wa kũrathima Jesu o rĩrĩa arĩ muoyo. And it never went without a blessing. na gũtiahũtũkire ũguo hatarĩ na kĩrathimo. What this teaches us is our giving has a divine purpose to serve. ũndũ ũyũ ũratũthomithia atĩ kũheana gwitũ kwĩna ũndũ mwega werekereirio. We don't give for the sake of giving. tũtiheanaga o ũguo. We give to meet a divine purpose through our giving. tũtuĩkaga kũheana nĩguo tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩndũ through kũhĩtũkĩra kũheana gwitũ. I will try to summarize this long teaching nĩngeretie kũnyihia rũgano rũrũ rũraihu by asking this one question, and we shall answer. ngakũria kĩũria gĩkĩ kamwe na nĩngwenda tũcoke. Why should we give? nĩkĩ gĩtũmaga tũheane? One, giving is our duty. nĩ tondũ kũheana nĩ gwathwo kana nĩ wĩra witũ. Not because we have, no ti tondũ nĩ tũrĩ, but because it is our duty. no nĩ tondũ nĩ wĩra witũ kũheana. Hallelujah. Amen. Number two, namba igĩrĩ, our giving is worship. kũheana gwitũ nĩ gũthathaiya. And our worship testifies for us before God. na gũthathaiya gwitũ nĩ gũtuĩkaga wa gũtũnenganĩrĩria kana wa gũtũkinyanĩria harĩa he Ngai. Cornelius' giving meant worship. Cornelius rĩrĩa aheanire kuonanithia gũthathaiya. And his giving testified before God for the sake of na kũheana Cornelius. gwaka gũgĩtuĩka gwa kũruta wĩira mbere ya Ngai. Number three reason why we give, ũndũ wa gatatũ kĩrĩa tũheanaga it is to please God. nĩgetha tũkenie Ngai. 2 Corinthians 9:6-8. wa Korintho wa kerĩ 9:6-8. kenda ithathatũ nginya inyanya. God loves a cheerful giver. Ngai nĩ endete mũndũ ũheanaga na ngoro ya God kwĩrutĩra. is pleased by that one who is giving out of cheer. Ngai nĩ akenagio na mũndũ ũrĩa ũheanaga na ngoro njega. It pleases God. ũcio nĩ ũndũ ũkenagia Ngai. Not giving from abundance. no ti kũheana nĩ ũndũ wa ũingĩ. Not giving because we have. no ti kũheana tondũ wĩ It nacio. is giving from what we have, nĩ kũheana kuma kĩrĩa wĩ nakĩo. from a pure heart. no kũheana na ngoro njega. Not giving out of compulsion or intimidation, no ti kũheana tondũ nĩ ũratindĩkĩrĩrio. but giving from the heart. no nĩ kũheana kuma kwĩ ngoro. Hallelujah. Amen. And that draws us to another thing. no cio ũgatũgucia kana ũgatũkinyia he kĩndũ kĩngĩ. We are obliged to giving nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana because God set an example. nĩ tondũ Ngai nĩ onanirie na mũhiano. And our giving should be directed by one, na kũheana gwitũ kwagĩrĩirwo nĩ gũtongorio nĩ ũndũ ũmwe. self-giving. yani kwĩrutĩri witũ kũheana. God wants you more than your resources. Ngai nĩ arakwenda we makĩria ona gũkĩra indo ciaku. If you would withhold yourself, we angĩkorwo nĩ ũgũtuĩka wa kwagĩka, the self will withhold your giving. kĩrĩa we wĩendi waku nĩ ũgũtuĩka wa kũhingĩrĩria kũheana gwaku. Hallelujah. That's complicated. ũcio nĩ ũndũ mũritũ. If you withhold the self, angĩkorwo we nĩ ũkwĩnyita kana nĩ ũkwaga kwĩneana, the self will withhold your givings. no nakuo kwaga kwĩheana gwaku nĩ gũkũhingĩrĩrio nawe kũheana indo ciaku. The self is very selfish. wĩendi waku nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ waku It mũno. is self-centered. nĩ ũndũ maũndũ mothe nĩ wĩcokagĩrĩria. I, me, and myself. wĩonaga o we na maũndũ maku. It gives itself. ĩtuĩkaga o wa kwĩhe we mwene. For God so loved the world, he gave his only begotten Son. ta ũrĩa Jesu endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩheana mũrũ wake wa He mũmwe. didn't have many children Ndarĩ na and ciana sons. nyingĩ.
ndarĩ na ciana nyingĩ kana so that he can give. atĩ nĩguo aheane, But he gave the only he had. no nĩ atuĩkire wa kũheana ũrĩa And the ũkwenda. reason for this giving Na gĩtũmi gĩa ũheani ũyũ is so that the only one son nĩ tondũ o mwana ũrĩa wake ũmwe wa mũmwe would bring forth so many others. nĩ egũtuĩka wa kũrehe angĩ aingĩ. And that is why you and me are sons in the kingdom. Na nĩkĩo niĩ nawe ũmũthĩ tũrĩ arũ kũrĩa thĩinĩ wa ũthamaki. Hallelujah. Amen. God gave the only what he had. Ngai agĩtuĩka wa kũheana o kĩrĩa tuarĩ And nakĩo. so the only one son No mwana ũcio ũmwe wake meant multiplication. agĩtuĩka wa kũhũrithania The maita. woman made the bread from the only flesh he had. Mũtumia agĩthondeka mũgate o kuma gwĩ kamũtu karĩa arĩ nako. And the making of the bread meant Na gũthondeka kau kamũgate kamwe multiplication. gũgĩtuĩka gwa kũhũrithanio That's maita. an awesome thing and teaching from that. Nĩ ũcio nĩ ũndũ mwega na gĩthomo kĩega kuma kũrĩ Praise the ũcio. name of our God. Amen. Next teaching is reason why we give. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga tũheane. We give to receive. Tũtuĩkaga a kũheana nĩguo twamũkĩre. Hear that today. We give to receive. Tũtuĩkaga a kũheana nĩguo twamũkĩre. God is not a robber. Ngai ti mũici. God is not in luck. Ngai ti mũndũ wagĩte. Luke chapter 6 verse 38. Ruku 6 mũhari wa 38. Hallelujah. Luke chapter 6, Luka 6 38. mũhari wa 38. Give and it shall be given back to you. Tuĩka wa kũheana nawe nĩ ũgatuĩka wa Listen to gũcokerio. what the word is saying. Thikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩrauga. Give and it shall be given back to you. Tuĩka wa kũheana na nĩgĩgatuĩka gĩa gũgũcokerera. Give and it shall come back to you. Heana na nĩgĩgatuĩka gĩa gũgũcokerera. Hallelujah. Amen. A good measure. Gĩna gĩthimo kĩega. A good measure. Ũcokerio ĩna gĩthimo Praise kĩega. the name of our God. A good measure. Gĩthimo kĩega. Pressed down. Gĩtuĩkĩte gĩa gũkindĩrwo. Shaken together. Gĩkainainio. Running over. Na igatuĩka gĩa gũitĩkĩrĩra. That is what is coming to you out of your giving. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩroka kũrĩ we thutha wa A kũheana. good measure. Gĩthimo kĩega. And it will run over. Igatuĩka cia You gũitĩkĩrĩra. will receive. Nĩ ũgũtuĩka wa kwamũkĩra. Not only for you. To ciaku tu. Running over means Kuga nĩ iraitĩkĩra. you will be able to supply even to others Nĩ ũgũtuĩka wa kũhe nginya angĩ. through your giving. Kũhĩtũkĩra kũheana gwaku. We give to receive. Tũheanaga nĩguo twamũkĩre. We give to receive. Tũheanaga nĩguo twamũkĩre. Hallelujah. Amen. We give to receive. Tuĩkaga a kũheana nĩguo twamũkĩre. Reason why we also give. Nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũheane. It is because we have even been entrusted with what we have. Nĩ tondũ ona kĩrĩa tũhetwo no kũrũgamĩrĩra tũrũgamĩrĩire. We have been entrusted with what we have. Kĩu nĩkĩo twĩhokeirwo kĩrĩa tũnetwo. And so we are obliged to give. Na nĩkĩo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana. Luke chapter 12 verse 19. Luka 12:19 kana 19. We are meeting with a rich man Nĩ tũratũngana na gĩtonga. who had plenty. Mũndũ warĩ na indo nyingĩ. And what he thought, he was selfish. Na kĩrĩa ecirĩtie arĩ mũndũ weyendete. He did not think that We ndecirĩtie ũguo. out of my produce Atĩ kuma kũrĩ indo ciake. is the first fruit to God. Atĩ nĩ mo magetha ma mbere kwĩ Ngai. Only what he thought is, I'm going to have enough Nowe eciririe ũrĩa kũgĩa na nyingĩ. for now and for future. Cia ũmũthĩ na cia mũtũrĩre ũrĩa ũgoka. Little did he know Nowe ndarĩkĩtie kũmenya that what he had did not belong to him. atĩ kĩrĩa arĩ nakĩo gĩtiarĩ gĩake. He was only entrusted. No kwĩhokerwo ehokeirwo. And you know what happens Na nĩ ũrĩa gwathire. when we are not faithful with what God has entrusted with us? Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ ehokeku na kĩrĩa Ngai atuĩkĩte wa gũtũhe. We are either taken from it Nĩ ithe tweherio kuma kũrĩ kĩo. or it is taken from us Kana kĩo kĩeherio kuma kũrĩ ithuĩ. because we are not faithful. Nĩ tondũ tũtirĩ ehokeku. Jesus gave a parable about as 10 servants. Jesu akĩheana ngerekano ya ndungata They 10. were given silver coins, each of them. Magĩtuĩka a kũheo mbeca o ũmwe wao. Some excelled so well and multiplied. Amwe magĩtuĩka a gũciciarithia. Another one hid
the only one he was given. nake ũngĩ akĩhitha o kĩrĩa ahetwo. And as a result, even what he had was taken from him. Nona ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ tondũ nĩ atĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩoirwo kuma This rich man said, I will sit down and enjoy life. gĩtonga gĩkĩ gĩkiuga ngũikara thĩ na ngenera mũtũrĩre. And God told him, you can only enjoy life Nake Ngai akĩmwĩra ũngĩkenera o mũtũrĩre if I have proven you faithful. angĩkorwo niĩ nĩ ngũhotũkĩtie ta mũndũ You mwĩhokeku. will only enjoy life Ũgũtuĩka wa gũkenera mũtũrĩre when I prove you faithful. aingĩtuĩka nĩ ngũkũhotũkia ta mũndũ mwĩhokeku. If you prove unfaithful, Angĩkorwo nĩ ũkuona nĩ ndũrĩ mwĩhokeku, you will not even have the life you are talking about. ona mũtũrĩre ũcio ũraria ũhoro waguo And so the man died, na kuoguo mũthuri ũrĩa agĩkua and all the riches were left. na ũtonga ũrĩa wothe arĩ naguo ũgĩtuĩka wa And gũtigwo. God told him, you will die, Nake Ngai akĩmwĩra nĩ ũgũkua and I will see na nĩ ũgũtuĩka wa gũkĩona to whom these riches atĩ ũtonga ũyũ waku mũingĩ will belong. kũrĩa gũtuĩka wa gũthiĩ. Hallelujah. Amen. Brethren, we have been entrusted. Koguo nĩ twĩhokeirwo, Don't debate within yourself or argue. ndũgatuĩka wa kũiguithania thĩinĩ waku Towards giving. igũrũ rĩa kũheana. Give because you are compelled to give. Tuĩka wa kũheana nĩ tondũ nĩ wathĩtwo nĩ Ngai Give ũheanage. because God demands we give. Nĩ tondũ Ngai nĩ arenda tũheane. Praise the name of our God. Amen. You know, sometimes you are so keen to observe Nĩ mahinda maingĩ nĩ tũkoragwo tũcũthĩrĩirie mũno the commands that does not affect our pocket. maathani marĩa matatuĩkaga ma kũhutia mĩhuko itũ. Luke chapter 18, verse 22 to 23. Luka 18:22 nginya 23. A self-righteous man went to Jesus Mũndũ wetuĩte mũthingu agĩthiĩ kwĩ Jesũ and asked him, na agĩtuĩka wa kũmũũria what must I do to inherit the kingdom of God? nĩ atĩa ingĩka nĩguo ngatuĩka wa kwĩgwatĩra ũthamaki wa igũrũ. And he was taught, Nake Jesũ akĩmwĩra, worship no other God but me. ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ tiga Do niĩ, not steal. ndũkanaiye, Do not kill. ndũkanoragane, Obey your parents. tuĩka wa gwathĩkĩra Do aciari not aku. covet. And he told Jesus, I have done all these things. Nake akĩra Jesũ nĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe. So that means I qualify to be a citizen and a member of God's Koguo niĩ nĩ kingdom. nduĩkĩte wa kũhũtũka gũkorwo ndĩ wa ũthamaki ũrĩa wa igũrũ. And Jesus said, yet another thing, Nake Jesũ akĩmwĩra hena ũndũ ũngĩ, yet another thing, kwĩna ũndũ ũngĩ, yet another thing to qualify you to Hena God's ũndũ ũngĩ. kingdom. hena ũndũ ũngĩ wa gũkũhũtũkia ũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. And today God is saying yet another thing. Na nginya ũmũthĩ Jesũ arauga he ũndũ ũngĩ. Yes, we are church goers, Nĩ ma nĩ tũthiaga kanitha, but there is yet another thing. no ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Yes, we are intercessors, Nĩguo nĩ wendũ mũndũ wa but there kũheanĩra, is yet another no thing. ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Amen. Yes, we are charitable, we are kind. Nĩ ma nĩ tũiguanagĩra tha, Yes, we are good naturally. no ningĩ tũrĩega ona tũkĩoneka, Yes, we are friendly. no ningĩ ona tũrĩ andũ marĩ ũrata tũkĩoneka. Jesus told him there is yet another thing. Jesũ akĩmwĩra nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Sell everything Tuĩka wa kwendia indo ciothe, and give to the poor. no tuĩka wa kũhe andũ arĩa athĩni. Are you agreeing with that? Nĩ ũgwĩtĩkania na ũguo? You still lack one thing. Nĩ ũtuĩkĩte wa gũtigio ũndũ ũmwe. Sell everything you have and give to the poor. Endia indo iria ciothe wĩ nacio na ũhe athĩni. Why should you do that? Nĩkĩ gĩgũtũma wĩke ũguo? Jesus never told him to sell and be poor. Jesũ ndamwĩrire endia nĩguo atuĩke He told mũthĩni. him sell Amwĩrire endia and you will have na nĩ ũgũtuĩka wa kũgĩa, treasures in heaven. nĩ ũgũtuĩka wa kũgĩa na ũtonga kũrĩa matu-inĩ. You will have Nĩ ũgũtuĩka wa kũgĩa treasures in heaven. na ũtonga kũrĩa matu-inĩ. Not only on earth, To gũkũ thĩ tu, you will have nĩ ũgũtuĩka wa treasures in heaven. na ũtonga nginya kũrĩa matu-inĩ. But this man felt no. Nake mũndũ ũyũ akĩigua ca, Oh, what I have. indo iria ciothe ndĩ nacio It is what makes my life meaningful. nĩcio itũmaga mũtũrĩre wakwa woneka wĩ mwega. And that is what this world has made us.
naguo naguo maundu maya matuikite ma gutunyita ona And that is only how our society can define us. noguo naguo nginya andu aria maturigiceirie matuonaga For you to obtain a social status, niguo tuika wa kuonekana wi mundu wa bata it is weighed as per what we have. utuike githimi ni kiria wi nakio. Hallelujah. Amen. It can only be defined no gutuikire wa gutaurwo as per what you have. na kiria wi nakio, And that is who this person was. noguo niguo mundu uyu ahanaga. That tells us something. No cio ndugatwira undu umwe Sometimes we give because we have. ati mahinda mamwe tuheanaga ni tondu twina cio, Sometimes we give na ringi tukaheana to obtain a social status. niguo tutuike a kuonekana, Sometimes we give to be known. ringi tukaheana niguo tutuike a kumenyekana. But Christ is teaching us another dimension of giving. No nake Jesu ni aratuonia njira ingi ya kuheana. Praise the name of our God. Mwathani agocwo. He stood on the altar Akirugama thiini wa kigongo as people are bringing their gifts. hindi ria andu matuika a kuheana iheo ciao, The rich gave from their riches. itonga ikiheana kuma kuri utonga wacio, And there was a widow na hana na mutumia wa ndigwa who gave from only what she had. agituika wa kuheana na kiria giothe ari nakio. And Jesus preached Nake Jesu akihunjia and said her giving has been accepted, akiuga kiria mutumia uyu aheana ni giatuika gia for she gwitikira has given from the only what she had. ni tondu aheana kiria giothe uma nakio. Hallelujah. Amen. That is what we need to learn today. Kiu nikio twaguo na guthoma umuthi. God wants us to give from only what we have. Ngai arenda tuheane kuma kiria twi nakio. Mungu hataki ukope ili upeane. Ngai ndarenda ugakombe niguo If heane. it is 10 shillings you have, Angikorwo ni ikumi wi nario, bring the 10 shillings on the altar. rehe ciringi icio ikumi haha. And God knows that is only what you have. na Ngai nioe kiu nikio wi nakio. He wants us to give from what we have. Arenda tuheane kuringana na kiria twi nakio. If you received only 50 shillings, Angikorwo we wonete ciringi 50, bring a tithe of 5 shillings. rehe taithi ya ciringi 5. God wants you to give from only what you have, Ngai arenda aheane kuma we kiria wi nakio, not from the much you have, ti kuonaria na uingi wa uria wi nacio, from only what you have. o kiria we wi nakio. Hallelujah. Amen. If it is 100 shillings, Angikorwo ni ciringi 100, call it only what you have. we tu icio nicio wi nacio, But from only what you have, give 10 shillings as a tithe. no kuma kuri 100 riu heana ciringi icio 10. If it is 1,000, bring 100 shillings before the altar of God. Angikorwo ni ngiri rehe 100 haha mathabahu-ini. Praise the name of our God. Mwathani agocwo. Only what she had was accepted before God. O kiria ari nakio nikio giatuikire gia kwamukirwo mbere ya Ngai, For God searches from deep within. ni tondu Ngai athuthuragia thiini wa ngoro And ciitũ. even today, God examines our giving. Ona nginya umuthi Ngai no aroraga uria tuheanaga. Never give to seek the approval of your pastor, Ndukanaheana niguo tuike wa kuonekana ni pastor of waku bishop, kana bishopu or of anyone. ona kana mundu ungi wothe. Give to get God's approval. Tuika wa kuheana niguo Ngai atuika wa gukuona. Give that God may approve your giving. Ngai no atuika wa kuona kiria waheana. God until now stands on the altar. Tuiketwo wa kurugama haha kigongona-ini. I want to assure you that Ndenda gukwira as you bring that gift, riria uratuika wa kuheana kiheo kiu, God always examines it. Ngai ni atuikaga wa kurora, And he either accepts it na Ngai ni atuikaga wa gwita or rejects it. kana akarega. Two things. Maundu ni meri. Christ rejected the giving of the rich. Ngai ni atuikire wa kurega uheani wa He itonga, approved the giving of a widow. no agituika wa kuhutukia kiria kiheanirwo ni He mutumia wa approved 2 silver coins. agituika wa kuhutukia thendi igiri, He rejected thousands. agituika wa kurega makiri. Hallelujah. Amen. Praise the name of our God. Amen. I'm praying Ndirahoya that God will give us revelation. Ngai ni agutuika wa gutuhe guurio In giving. iguru ria kuheana. I'm praying that God will give us revelation
ngai nä egåtåguårä in giving. igå rå rä a kå heana, For giving is not a performance. tondå kå heana It's not a performance. ti å ndå wa gwä ka, It is not just a ritual, ti å ndå to igongona o å guo, but it means worship. no before ningä nä God. gå thathaia Ngai. Hallelujah. Amen. And you can never give more than God. Na gå tirä hä ndä å ngä heana makä ria Ngai. Praise God. Amen. He gave his son. akä heana mwana wake, You cannot give and it fail to return to you. ndå ngä tuä ka wa kå heana na ciage gå gå It cokerera, will be given back to you. no nginya igagå cokerera Enough and running over to supply others. nyingä na igatuä ka cia gå itä kä rä ra. Praise the name of our God. Mwathani agocwo. You cannot change the meaning of giving. gå tirä hä ndä å gacenjia å horo wa kå heana. You know, Judas was selfish enough. nä wä Judasi arä na arä na mwä endo må nene må no, He's saying we can use it to supply to the needy. akiuga no tå tuä ke a gå cihå thä ra gå teithia andå arä a matarä, But he wanted to enrich himself through the salary. no endaga gwä tongia igå rå rä a kå rä hwo må cara. And when Jesus emphasized, leave her alone, Na rä rä a Jesu augire tigana nake, Judas immediately Judasi o hä ndä ä yo went and betrayed Jesus to be arrested. agä thiä agä kunyanä ra Jesu nä guo anyitwo, He felt so bad that Jesus has refused. akä igua å ru må no nä tondå Jesu nä arega, He felt so bad that Jesus turned the idea akä igua å ru må no tondå Jesu nä acenjirie må bango, and said, no, let her pour. akiuga ca reke rä u atuä ka wa kå nyitwo, You will have the poor every day, no nginya gå koragwo na thä ni mahinda mothe, but you are having me for a moment. no niä mwena niä gwa kahinda, Let the oil serve its purpose. reke maguta matuä ke ma kå ruta wä ra wamo. And I pray today that your giving will always serve its Na purpose. ndä rahoya igongona rä aku rä a kå ruta rä tuä ka rä a kå I hingia, pray that your Bata wario. giving ndä rahoya å heani waku, will have a revelation no nginya å gä o na å guårio, and will meet a divine purpose. na no nginya å tuä ka wa kå hingia å ndå å rä a å bangä irwo. I pray that your tithe will meet a divine purpose. Ndĩramenya atĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi no nginya kĩrĩtuĩka gĩa kũhingia ũndũ ũrĩa wĩranĩirwo, Your thanksgiving will serve a divine purpose. ona kĩrĩa ũtuĩkaga gũcokia ngatho gwaku no kũrĩtuĩka gwa kũhingia ũndũ Even ũrĩa your wĩranĩirwo, giving to others will serve a divine ona purpose. kũheana kũrĩ andũ arĩa angĩ no nginya kũrĩtuĩka wa gũkũrehera kĩrĩa. And I'm praying today Na ndĩrahoya ũmũthĩ that through your giving, atĩ kũhĩtũkĩra kũheana gwaku you shall receive. no nginya ũrĩtuĩka wa kwamũkĩra. Through your giving, Igũrũ rĩa kũheana gwaku you shall never lack. gũtirĩ hĩndĩ ũkaga, Because a good measure is your portion. o nĩ tondũ gĩthimi kĩega Running over is your portion. na gĩgatuĩka gĩa gũitĩkĩrĩra nĩkĩo ũgathimĩrwo If nakĩ. only you give, Angĩkorwo nĩ ũkũheana you shall have enough. nĩ ũkũgĩa na nyingĩ And running over. na ituĩke cia gũitĩkĩrĩra. Don't allow the devil to deceive you. Ndũgetĩkĩre caitani akũhenie, Don't allow your selfish nature ndũgatuĩke wa kũrekereria mwĩyendo waku to deceive you ũtuĩke wa gũkũhenia and miss your blessing. na ũtuĩke wa kwaga kĩrathimo gĩaku. Giving speaks less supply. Yaani kũheana nĩ gũtuĩkaga gwa kwaria. The woman made the bread, Mũtumia agĩthondeka mũgate and that one bread na kũhĩtũkĩra mũgate ũcio ũmwe meant enough for her. agĩtuĩka wa kwĩgwatĩra yani mĩgate yani indo cia kũmũtũria. She was not jealous that Ndarĩ mũndũ wa ũiru Elijah is eating when I'm hungry. atĩ Elija nĩ ararĩa niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũhũtu. During COVID season, I have had drama. Nĩwe mahinda maya ma COVID nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ. Any moment a man of God stood to speak, O kahinda gothe ndungata ya Ngai yarũgama kwaria, their speech was always followed with mockery. ũrĩa aragia kwarũmagĩrĩrwo nĩ kũnyũrũrio, That they have become angry now. atĩ nĩ matuĩkĩte a kũhũta rĩu. Hallelujah. Amen. People are so selfish. Andũ mwĩyendo wao. I've not heard anybody of a pastor because churches were closed. Ndiaiguire mathiko ma mũhunjia othe nĩ tondũ kanitha nĩ ciahingĩtwo. Well, you had one.
Ndiekana waiguite. I've not heard that churches have been closed down Ndigwite ati makanitha nĩ mahingĩtwo after the lockdown was lifted. hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa lockdown watuĩkire wa kweherio. Kazi ya Mungu iwezi simama kamwe. Wĩra wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũkũrũgama. God has so many ways to supply Ngai nĩ arĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũtuĩka cia kũhe andũ ake, to his work. kũheana igũrũ rĩa wĩra wake. This woman was not jealous. Mũtumia ũyũ ndarĩ mũtumia wa ũiru, She agreed. nĩ etĩkĩrire All right, if it means you eating angĩkorwo we nĩ wo kũrĩa and I be supplied, then na nduĩka wa kũheo kumanagia na hau, I will make the bread for you. nĩ ngũtuĩka wa gũthondeka mũgate nĩ ũndũ waku. Hallelujah. Amen. God is faithful. Ngai nĩ mwĩhokeku. God is faithful to the faithful. Ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩ andũ arĩa ehokeku. God is faithful to his word. Ngai nĩ mwĩhokeku gwĩ kiugo gĩake. He has lifted his word above everything Ngai nĩ atuĩkĩte wa kwambararia kiugo gĩake igũrũ rĩa maũndũ mothe to fulfill it. nĩguo atuĩke wa gũkĩhingia. And I'm praying today, Na ndĩrahoya ũmũthĩ as you listen and heed to God's word, ũgĩthikĩrĩria na ũtuĩke wa gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai God kĩrauga. will fulfill every word he has spoken concerning giving. Ngai no egũtuĩka wa kũhingia kiugo gĩothe arĩtie igũrũ rĩa kũheana. As you stand to support the work of God through giving, We ũkĩrũgama naguo nyitĩrĩre wĩra wa Ngai na kũheana. I pray that God will be faithful Ngai nake nĩ egũkorwo e mwĩhokeku to fulfill every word he has spoken concerning giving. atuĩke wa kũhingia kiugo gĩothe arĩtie igũrũ rĩa kũheana In the name of Jesus. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa I'm Jesũ. praying that you will not be caught together with robbers Nĩ ndĩramenya we ndũrĩtuĩka wa gwĩtwo hamwe na arĩa matunyanaga, for failing to obey the word of God through giving. ũtuĩkĩte wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na kũheana. God says, my people have robbed me. Ngai arauga atĩ andũ akwa nĩ matuĩkĩte a kũndunya, And they asked how? We are not robbers. na makauga ĩhĩ ithuĩ tũtirĩ atunyani. And that is where so many are. Na hau nĩho andũ aingĩ marĩ. We want to be good. Nĩ tũrenda gũkorwo tũrĩ ega. So long as Angĩkorwo the good we become andũ arĩa ega ithuĩ tũratuĩka does not cost us. itiratuĩka cia gũtũcost The kana ciĩna ngarama. rich man wanted to inherit the kingdom. Mũndũ ũyũ mũtongu nĩ endete kwamũkĩra So ũthamaki. long as the kingdom does not cost him. Angĩkorwo kwamũkĩra ũthamaki ũyũ ndũrĩ na ngarama. But Jesus told him there is a cost. No nake Jesũ akĩmwĩra kwĩna ngarama. If you want to be rich in heaven, Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtonga kũrĩa matu-inĩ, you have to lose on earth. no nginya ũtuĩke wa gũta gũkũ thĩ. You have to let go of what you value on earth. No nginya ũrekererie kĩrĩa wĩhokete You gũkũ have to thĩ. let your money be used for the sake of others. No nginya ũrekererie mbia ciaku ihũthĩke nĩ ũndũ wa andũ angĩ. You have to let your knowledge benefit others. No nginya ũreka ũũgĩ waku ũteithie andũ angĩ. You have to let your resources to be used by others. No nginya ũrekererie indo ciaku ihũthĩrwo nĩ andũ angĩ. And so you'll have enough in heaven. Na nĩguo ũtuĩke wa kwĩgwatĩra nyingĩ matu-inĩ. For you not to be caught together with robbers. Na nĩguo ndũgatuĩke wa gũtaranĩrio na atunyani. You have to obey my word. No nginya ũtuĩke wa kwamũkĩra kiugo gĩaku. You Israel. And give all your tithes. Na no nginya ũtuĩke wa kũheana icunjĩ cia ikũmi ciothe. Hallelujah. Amen. It's my prayer today that we shall be found righteous, No nginya nĩ ihoya rĩakwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũtarwo wĩ mũndũ mwĩhokeku pertaining giving. igũrũ rĩa ũndũ wa kũheana. May God bless you. Reke Ngai atũrathime May God do you good. na Ngai amwĩke wega. May God give all the grace Ngai atuĩke wa gũtũikũrũkĩria tha ciake, that not only giving, ti igũrũ tu wa kũheana, but all around your salvation and your Christianity ona igũrũ rĩa kũhonoka gwaku na mũtũũrĩre waku will find approval before God. nĩ ũgũtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Offering is not just offering, and giving is not just giving. Kũheana icunjĩ to gĩcunjĩ kana sadaka to sadaka. It is one thing to give, and another one, our giving to be accepted. Nĩ ũndũ ũmwe kũheana na nĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa waheana gũtuĩka gĩa gwĩtĩkĩrĩka. Abel gave, and his giving was accepted. Ambirie akĩheana na igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, Cain gave, and his giving was rejected. na Kaini akĩheana na igongona rĩake rĩkĩregwo.
The rich gave and their giving was rejected. itonga ikiheana na iheana rĩao rĩkĩregwo, The widow gave and her giving was accepted. nake mũtumia wa ndigwa akĩheana na iheana rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka. May you be that one person amidst many Wekorwo wĩ mũndũ ũcio ũmwe that his or her giving will be accepted and not ũrĩa rejected. kũheana gwake gũgũtuĩka gwa gwĩtĩkĩrĩka. May you be that one who is willing to worship God through giving. Tuĩka ũcio ũmwe ũretĩkĩra gũthathaiya Ngai kũhĩtũkĩra kũheana.